Nĩ itũra-inĩ rĩa Olrongai rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Rongai kũrĩa tũracemania na Eunice Nyambura wa Kĩgera arĩ mũgũnda-inĩ wake akĩrĩma. Atuona ũthiũ wake ũkahumbĩkwo nĩ kĩeha na oho maithori makanjia gũitĩka. We arauga ndarĩ na agĩa na kĩhurũko kuma mũthuri we ahurũke mĩaka 2 mĩhĩtũku, kuona ndarĩ athikwo thutha wa bamĩrĩ yake kũremererwo kũrĩha ngarama ya thibitarĩ rũrĩa wacũngĩrĩirie mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Nursing. Atwarwo kũu St Joseph rĩrĩa wathimirwo akĩoneka nĩ corona, agĩtuĩka no rĩu no akomire. Aihũrĩtwo nĩ kĩeha na ruo rwa ngoro, Nyambura nĩ aratarĩria ũrĩa mũthuri we anyitirwo nĩ mũrimũ wa COVID, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie athiĩ ICU. Rĩu atwarwo ICU ĩyo rĩrĩa rĩu atũroririe agĩũka ahotetwo, ona ndekũrĩa ona ndegwĩka atĩa, arauga ndekwenda. Ndamwĩra thiĩ ndĩmũrore thibitarĩ, aranjĩra ĩhĩ ndũgoke we ikara kũu mũciĩ ũrore maũndũ macio marĩ kuo. Ciana ciake nĩcio 2 ciatũire cimuroraga. Ciumia 2 thutha ũcio rĩrĩa mũthuri we Humphrey Mwai ahurũkire, ngarama ya thibitarĩ yarũgamĩrĩire ciringi mirioni 5.5. Kũrĩa haha nĩho thĩna wambĩrĩirie thutha wa thibitarĩ wa Nakuru Nursing kwĩrwo Makeni ũkiuga ndũkũneana mwĩrĩ wa Mwai o nginyagia mbeca ici irĩhwo. Tweka harambĩ tuonire o 250. Mbeca icio athuri a kanitha magĩcioya mũthenya ũyũ ũngĩ magĩtwara Omai, magĩtwara kũrĩa Omai matwarire nasi, matwara nasi nĩgetha magethaithanĩrĩra nacio, makiuga mbeca iria twĩ nacio nĩcio ici. No mũndũ wa mũnene wa thibitarĩ akiuga mbeca icio nĩ nini mũno, cokani nacio mũthiĩ muongerere mũreheire mirioni 5.5. Kuona Nyambura nĩ mũtumia wa ndigwa rĩ, hihi nĩ moritũ marĩkũ aragerera? Ngoretwo ngĩikara na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ nĩ mamenyire ndĩ wiki, ona ndingiumagara na gũkũ ngoragwo na thĩna ngamenya rĩu ona mũndũ ona no anyime thutha, akorwo nĩ tũirio ona ngurugĩte agũka gũtũroga kaneke maũndũ make matarĩ mega. Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ o wiki, nĩ aramenya ndĩ o wiki. Nyambura agatũtarĩria ũrĩa ethete ũteithio nginyagia wabici-inĩ cia atongoria, rĩu akĩhoya gavana wa kaunti ĩno Susan Kĩhĩka kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa amwĩrĩre hĩndĩ ya kambĩini. Ĩyo nĩ mĩaka 2 ĩrathira rĩu. Ngai ndũkĩra Susan, ũkĩra na wĩre andũ othe arĩa ũkoragwo wĩ nao atĩ mũthuri ũcio nĩ arenda kũrutwo kũu mocarĩ oke athikwo. Oho agĩthaitha ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nakuru Nursing kũmũnengera mwĩrĩ wa mũthuri we nĩguo aũthike. Tondũ niĩ nĩ ndagire mbeca rĩ, na ndathiũrũrũkire nginya kũrĩa anene nginya andũ othe rĩ, na ngĩaga mbeca icio nĩ njagĩte ndirĩ ndona rĩ. We ngũkũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno, wĩtĩkĩre tu kũrekereria mũthuri ũcio wakwa, ithe wa ciana ciakwa, wĩtĩkĩre tu ũmũrekereria nĩguo oke ndĩmũhurũkie Jehova. Kũrĩ Nyambura wa Kĩgera gũtirĩ kĩndũ aregunĩra kuona mwĩrĩ wa mũthuri wake Humphrey Kĩgera ũkomete mocarĩ-inĩ ya Umash kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ihoya rĩake nĩ atĩ anengerwo mwĩrĩ wa mũthuri wake nĩgetha atuĩke wa kũũhurũkia mũgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra rĩa Olrongai gĩcigo mbunge kĩa Menengai kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.